Thikũ-inĩ igĩrĩ marahũrirwo, mararibaribwo na kũgererio ruo na mĩnyamarĩko. Rũcinĩ rwa Jumamothi thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's Nairobi nĩkuo ahũranĩri aya atandatũ arĩa manyitirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũririkana aruna ao arĩa makuire maingĩrĩte ũmwe thutha wa ũngĩ. Ũũ nĩ thutha wao kwaga kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, na ikinya thutha wa rĩngĩ rĩkĩonania ruo na mĩnyamarĩko ĩtangĩhota gũtarĩrĩka ĩrĩa maratũngirio. Thutha wa kwaranĩria nao, matũtarĩirie manyitirwo nĩ borithi wa kana, na handũ ha kũhingĩrwo thero nĩguo marokio igoti-inĩ, makinyirio ceceni-inĩ ya borithi ya Central na rori, na haha o rori-inĩ ĩno makĩanjia kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ nĩ borithi. And we were put in a lorry. Kufika Central, maskari wakashuka, sisi tukabaki ndani. Dakika kidogo wakarudi, tena wakasonga. Kufika Parklands wakashuka tena wawili, wakapiga simu tena wakarudi. Wakaanza kutupiga ndani wakituambia tukae chini. Wakanitupa kwa lori, and then there is this one masked cop. Aliniharass huko sana, kanipiga huku. Alikuwa masked, siwezi mjua, alikuwa ni civilian. Thutha ũcio o rori-inĩ ĩyo yamatwarire makĩria ma ceceni cia borithi makĩria ma 9, na ndagĩka-inĩ ya mũico magĩteo handũ harĩa mataramenya, na ona matabucĩtie ngari ithatũ mũthemba wa Subaru igĩkinya ta kũrahĩa, magĩikio thĩinĩ na mbara ĩgĩthiĩ na mbere. Place sijui ni side ya Kabete ama ni wapi ya, lakini sasa tukiwa hiyo side tukakalishwa chini kwa lori na kusimama katikati ya barabara. Within a short time mazee, Subaru 3 na speed saa hizo zimefika, zimepiga kona, watu wanaume wametoka, wamekok kuingizwa ndani. Tulipigwa man, beating ilianzia hapo sasa, ile sasa beating real. Ngari icio ciacokire ikimatwara nyũmba-inĩ ĩrĩa maugĩte hana ta yatiganĩirio tene, o mũndũ akĩingĩrio karumu gake arĩ wika, na haha mbara ĩkĩhĩrĩra ona makĩria. Amwe ao makiuga mwĩhoko wao wa gũkorwo muoyo rĩngĩ ndwarĩ ithabu-inĩ, kuona aingĩ ao monaga nĩ megũkua. Kwa room kadogo chafu, ni hapo ulikuwa unakojolea, yani hapo ulikuwa unaenda choo. I just thank God I'm alive. I'm not okay. Feeling so bad. Just from the head scan, and they found that I've got severe headache and some other kind of complications in my head. Now my back is hurting so bad. Mimi kwanza shingo hii nimekanyagwa, hii kichwa nimegongwa, unapigwa mateke na mangumi, anakugonga kwa ukuta, zinafinywa Ũndũ ũyũ ũrarakĩte ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ na njĩra nene, makĩũria Akenya othe gũkĩra na kũregana na ciĩko ici cia thirikari cia gũkiria thauti iria iramĩkinyithia na twara. We are also calling on our parents. Why are you quiet when they're taking your children? Why are you quiet when your children are being beaten? When this starts to become the way things are going, every day we will be picked on the roads, we will be beaten, we will be shot, we will be thrown back dead in the road or almost dead, and it will be business as usual. So it cannot be business as usual. Nginyagia na rĩu mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Davis Richuma ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Ũũ nĩ thutha wake kũnyitwo nĩ borithi mũthĩ wa wakana hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Maya mahanĩkĩte thutha wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũtetera borithi kumana na kĩrĩa kũringana nake nĩ wĩra mwega borithi marutire hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gĩtonga wa Wambũi.